Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Ndakugeithia muthikiriria na mwiroreri wa mitambo ya Pacific Waves. Nindira kugwata hwaini wa umuthi maritwa makwa njitagwo Favor wa Kimani. Nindira kugwata thiini wa tabarira ya kwenjera kiugo hwaini wa umuthi. Koguo ningienda ngoro ya kwiharirike kwamukira kuma kuri mwathani. Ni tuguthie ka break kanini ndigetha thutha wa break ndimurehere ndungata iria Ngai atuhete muthenya wa umuthi. Gwira ni tutikite ni tondu twina Reverend Gladys Ng'ang'a na niwe ugututwarithia thiini wa tabarira iyo ya kwenjera kiugo. Haririria ngoro yaku na ni njui ni ukurathimwo. Amen. Kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo, ni kimuri gitumurikagira njira. O uria urakigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria. Nyitanagira na Kiarie wa Prestige o muthenya tabarira-ini ya kwenjera kiugo, agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thi, igatamburukia kiugo, igakienjera, we nawe ugataukwo ndutaroi. Kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Ndakugeithia mwiroreri wa Pacific Waves TV. Unyitanire na ithue muthenya wa umuthi tukienjera kiugo. Twi guku mwena wa America, mucii wa miago, mucii mwega, na riu ni tukunyitanira nawe kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi. Hamaritwa makwa njitagwo mutungatiri Gladys, na ni nyendete mwathani ni tondu wa kuhonokia. Ndengenaga muno ni tondu uria mwathani anjikite, tondu muthenya wa umuthi nginyite haha ni tondu wa wendo wa mwathani na ni wega wake unginyitie haha. Koguo nikio ndi haha na ngagathiriria Ngai muno muthenya wa umuthi muthikiriria wa Pacific Wave TV and Radio. Ngai arokurathima ugituthikiriria tukienjera kiugo kia Ngai, tondu kiugo kia Ngai ni muoyo. Kiugo kia Ngai warugama nakio na wetikira giikare thiini wa ngoro yaku, gutire na nganja Ngai ni ari guteithagia na Ngai ni ari kunyitagirira, tondu o kuma kiambiriria kiugo ari okuo na kiugo ari Ngai. Kiugo agicoka agiuka agiikara gatagati-ini gaitu. Koguo muthenya wa umuthi ni ngukena muno wathikiriria kiugo giki kia Ngai, nigetha utuike wa kurathimwo no tuike wa kwihanda na kurugama wega mahinda maya turatura. Tondu mahinda maya turatura ni mahinda mari na ugwati, ni mahinda twagiriire kwimenyerera muno, tondu ni turona maundu maria turona mahinda maya. Jesu witu akirie gucoka nigetha agire kanitha wake, kanitha uria ahaririirie, kanitha uria athondekete, kanitha uria uhana muhiki wetereire muhikania. Koguo muthikiriria witu muthenya wa umuthi ni ndakuthaitha muno ndukehere mitambo-ini, tondu ni kuri no ndu Ngai ekwariria ngoro yaku muthenya wa umuthi, na ni ugutura ukenete na ni ukuhota guthie na mbere muturire-ini waku. Ni tondu ni Ngai na mahinda maya ni araria, na aria maramuthikiriria ni maraigua mugambo wake na makaigua uria Ngai aramera. Koguo ndukage gutega gutu gwaku, ndukae kwehera mitambo-ini nigetha uigue mugambo wa Ngai, tondu Ngai ni njui ena njira ya gukwariria na nigetha ukorwo wi murathime. Muthikiriria wakwa ndiraria uhoro wa uria Ngai atete itua riaku. Ngai ni atete itua riaku, matua maria we utuaga Ngai ni amatete.
Ngai aturehe muhuro wa riũa nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe atetĩkagĩra kũhutia na ndetĩkagĩra ona ngoma onake ahutie. Ũhoro wa will itũ ngoma ndahutagia, onake we Ngai ndahutagia. Nĩ agĩgwĩtĩkĩrĩtie gũgĩtwara will yaku harĩa we ũgũkĩenda nĩgetha we ũthiĩ na mũthiĩre ũrĩa ũkwenda. Na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ atĩ mbere itũ nĩ aiga gĩkuũ na nĩ aiga muoyo, no agĩtũhe mataro agĩtwĩra atĩrĩrĩ no tuthure muoyo. Koguo mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ matua marĩa we ũtuĩte Ngai nĩ amatĩaga, na no nyende ũtue itua rĩega thĩinĩ wa ngoro yaku mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũrathimwo. Tondũ watua itua rĩega rĩa kũrũgama na rĩa kũrũmĩrĩra Ngai na rĩa gũtũũrĩra Ngai, mũthikĩrĩria wakwa Ngai nĩ arĩtĩaga matua macio maku. Ona rĩrĩa maũndũ maritũha, ona maũndũ rĩrĩa magĩa hinya mũno, Mwathani no arĩgwethagĩra gacĩra ga kũhĩtũkĩra nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩu nĩkĩo ndĩ nakĩo, na ndĩna andũ atatũ arĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wao. Nĩ ndĩ na mũndũ na mũtumia wetagwo Naomi, na nĩ ndĩ na mũtumia wetagwo Ruth, na nĩ ndĩ na mũtumia wetagwo Ova. Acio atatũ o mũndũ ena matua make na arĩ na mũtugo wake, na nĩ kũrĩ matua o itua rĩrĩa mũndũ atuire marĩ atatũ Ngai nĩ atĩire matua macio. Na koguo rĩ mũndũ gwĩtwo Ruth rĩ atuire matua mega, na matua macio atuire ndamacũthĩrĩria niĩ rĩrĩa ngũthoma maandĩko nĩngegaga mũno na ngoria Ngai atĩrĩrĩ Mwathani nĩ kaba ũngĩtũteithia gũtua matua mega ma gũkũrũmĩrĩra. Ririkana Jesu witũ augire atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ nĩgetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩeho, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Atwĩra nĩ athiĩ gũtũthondekera handũ rĩ nĩ kahinda karaihu mũno, tondũ niĩ ngĩciarwo na ngĩgimara na ngĩneneha ndakorire Jesu o akiuga nĩ athiĩ gũtũthondekera handũ. Tũngĩaga kũmũrũmĩrĩra na ũndũ wa gwĩtĩkia kiugo kĩu gĩake rĩ, mũthikĩrĩria wakwa waya gũkua ngoro na wĩciria atĩrĩrĩ Jesu ndarĩcoka weherere wendo wake kana ũkĩrũrĩ oro hanini, nake Jesu oke tondũ augire atĩrĩrĩ agoka ta mũici. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ndoraga matua ma mũtumia ũyũ wetagwo Ruth nĩ njiguaga mahutia ngoro yakwa, na hĩndĩ ĩrĩa ngũcokanagĩrĩria ũhoro wa gũka kwaria rĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ngũhoyaga Mwathani he kiugo rĩ anjerekeria kũrĩ matua marĩa o mũndũ atuaga. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩraria ũmũthĩ kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atĩaga itua rĩaku. Nĩ tũgũthiĩ harĩ maandĩko marĩa matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu na ngũthoma ĩmwe. Ndĩna Bible ya Gĩthũngũ nĩyo ngũhũthĩra. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ and now it came to pass in the days when the judges ruled that there was famine in the land, and a certain man of Bethlehem, Judah, went to dwell in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. The name of the man was Elimelech. The name of his wife was Naomi, and the name of his 2 sons were Mahlon and Chilion. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũcio wetagwo Elimeleki na Ruthu na ariũ ake erĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mathire bũrũri wa Moab, kiugo kĩauga atĩrĩrĩ nĩ kwagĩire na ng'aragu thĩinĩ wa Bethlehem ya Juda. Na koguo mũthuri ũcio o ta ũrĩa mũthuri akoragwo abataire kũgitĩra bamĩrĩ yake, akĩoya bamĩrĩ yake agĩthiĩ nayo bũrũri wa Moab nĩgetha athiĩ eherere ng'aragu ĩrĩa yarĩ Bethlehem ya Juda. Magĩthiĩ marĩ we mũtumia na ariũ ake erĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mathiĩ kũndũ kũu rĩ mũthuri ũcio agĩkua, na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio akuire rĩ agĩtiga Naomi mũtumia wake na anake ake erĩ. Nao anake ake erĩ makĩhikia atumia kuma bũrũri wa Moab. Mama hikia rĩ nao erĩ magĩkua. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Erĩ makua rĩ magĩtigwo othe atatũ marĩ atimia a ndigwa. Matigwo marĩ a ndigwa rĩ mũtumia ũcio agĩtua itua
ria gucoka bururi wao Bethlehem ya Juda. Kiugo kirauga atiriri akeigua nikwa Ngai ni acerera bururi ucio na kwoguo agituika wa gucoka bururi ucio wao. Na riria acokaga ririkana haha ni ari na atimia a ariu ake na ariu ake ni marikitie gukua. Kwoguo riu matigitwo mari atimia atatu adigwa na makioya maguru na makiambiriria gucoka. Mwathani arogocwo. Ningwenda muthikiriria wakwa uthikiririe muno nigetha umenye matua maku maria mothe utuaga. Ngai ni amaheaga gitio tondu ni Ngai. Ndenda gukuhe uhoro wa Ruthu na Moirue. Ruthu na Moirue mari bururi ucio wa Moab na bururi ucio wa Moabu wahoyaga ngai cia mihianano. Kwoguo mahikitie airetu a bururi ucio, airetu matoe Ngai tondu mahoyaga ngai cia mihianano. No umana kihoto ni atiriri airetu acio Ruthu ni oire rugendo nigetha acoke Bethlehem ya Juda. Na airetu acio kiugo kirauga makioya maguru magithie nao. Na hindi iria mari njira-ini mundu gwitwo Naomi akira airetu acio atiriri nikaba mungicoka bururi wanyu. Muthikiriria wakwa nyita uria ndirauga umuthi nikaba mungicoka bururi wanyu. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri makirira na makimuhemberia nyina wao mama mkwe kana mother-in-law nyina uria wamaciareire athuri ao tondu ni mamwendete. No ni ndiraria uhoro wa itua tondu haha hena Ruthu na hena Moirue na magithie na mbere na magithie na mbere. Na Ruthu agithie na mbere na kumera atiriri cokai bururi wanyu. Na agithie na mbere akimera kiugo kiari kia magegania ati ona korwo muthenya wa umuthi ndagia na muthuri ndingimuciarira athuri na makana muhikia. Kiu kiari kihoto kiiganu gia airetu acio gucoka bururi wao nigetha mathie mkwaciariao na mahote kuona athuri aguturania hamwe nao. No riri ni kware na undu ndireta itua riaku Ngai ni ariheaga gitio. Muthenya wa muthe ndirenda ugie na itua Ngai angihe gitio na ni itua riega tondu riria riothe ungitua Ngai ni akurihe gitio. Aria matuite guthie mwaki-ini no mathie mwaki-ini na aria matuite guthie kwa Ngai no mathie kwa Ngai. Koguo muthikiriria wakwa thikiriria wega nigetha riri utue itua riria Ngai angihe gitio na itua riu rikorwo ririega rigakwerekeria haria hagirire tondu Ngai ni agutia itua riaku. Ingikwira atiriri ati utue itua riria Ngai rikumukenia ni tondu ni atwirire o ria ngukwirite haria kabere ati mbere yanyu ni ndaiga gikuo na ni ndaiga muoyo no thurai muoyo. Koguo ungitua itua riria Ngai angihe gitio muthikiriria wakwa gutire na nganja Ngai no egugwika wega. Ngai no egutwarana hamwe nawe na itua riu riaku Ngai ni ekurugama nario. Twakeigua atiriri airetu aya riri hindi iria Ruthu athire na Naomi athire na mbere na kumera macoke niguo akinyire handu ova akeigua atiriri nie ni ngucoka gwitu na akioya maguru na agicoka. No Ruthu ndaigana kugerereria gucoka. Niki giatumire Ruthu age gucoka ni tondu itua riria ari nario riari itua iromu thiini wa ngoro yake na ni aiguaga atiriri we ndangitikira gucoka. Niki giatumire arege gucoka. Muthikiriria wakwa riu ni ngunyua tumai na muire tunyuite tumai ni ngucokereria nigetha ngwire uria hathire. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.
kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo, ni kimuri gitumurikagira njira. Uri urakigua ugithoma ona ugitaukwo noguo gigwakaga makiria. Nyitanagira na Kiari wa Prestige o muthenya tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo, agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thi, igatamburukia kiugo, igakienjera, we nawe ugataukwo ndutaroi. Kwenjera kiugo o muthenya mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Muthikiriria wakwa nitwacokereria na nituguthie na mbere. Ndakwira ati tucokererie ngwire uria hathire. Ndakwira atiriri ati Ruthu ari na itua, tondu Ruthu ndaigana gucoka, na Ruthu ona mami wa mwira acoke, Ruthu ndaigana gucoka, na akira nyina atiriri tiga kunjira njoke, na kiugo kia Ngai kirauga atiriri magithie makiraniire matekwaraniria, na ndamakaga no horo cio ndwamuheaga thina. Niki giatumaga age kuigua ngoro thina, aya kuigua ngoro thina tondu riri ni tondu nia menyete na nionete kindu theinie wa nyina uria wa muciarire muthuri wake. Kindu kiu wonete ri niare na itua ria gukirumirira, nionete kindu kiria kio aiguite ndangitiga, na gutiamakanagia kana nyina ni arenda acoke, gutiamakanagia kana nyina ni amukireire, tondu niwe wena itua na niwe oiguite biu biu ni kurumirira kindu kiu aiguite. Muthikiriria wakwa, mundu gwitwo Naomi ri ari bururi wa ugeni, nondu uria urangenia ni atiriri ngwirire ndina andu atatu ngukuhe uhoro wao. Mundu wa mbere uria ngukwira ni Naomi. Naomi athie bururi wene ni aturirie wega wa Ngai wa kwao Bethlehem ya Juda, na aya mahikite gwake. Mundu wari na maitho ona angikwa umete gwa kuhoya kwa Ngai cia mihianano ni ari kindu onaga thiini wa mami wao, na akaigua ndangicoka tondu maitho make ni kuri kindu monete. Matungo maria ikarete muci ucio ni onete kindu aiguite ndangitiga na ngoro yake yothe, na koguo kindu kiu nikio arumireire. Ndenda gukuria atire muthikiriria wakwa, were ona uri bururi wa ugeni ri no uhote gutura urugamitie kindu kiria wetikirie, no uhote gutura wonanitie utheri wa kindu kiria wetikirie, no uhote gutura wonanitie utheri wa Ngai uyu turaga muoyo. Mundu ungi no akurore na igweterere asa mundu ni kuri kindu arumagirira, ni arumagirira Ngai, na koguo ona niere no ndemurumirire. Maitho maku ni mahingoku kiasi gia kuona kiria githinie wa mundu, tondu Ruthu ri ndare kindu angierirwo kia Naomi arumireire. Ririkana Naomi maumete kwao na muthuri wake na ciana ciake magatura bururi wene miaka 10. Koguo indo iria ciothe mari nacio no nginya wetikie ni ciaharaganite, gitumi ni tondu itiari na murori. Ako ni mugunda ni wa ndwakire mundu wakirimaga, ako ni mucie ndukire mundu wake uikaragia. Koguo ni njagaga kumenya niki kiu Ruthu onete wega wa Ngai uria nani ingikwira atiriri we uhanokete na wetetwo ni Mwathani. Reke haria hothe uri hamenyeke ati we ni uri na Ngai, na ndukenda kumenya ni andu aigana makwendete, ni andu aigana matara kwenda. We rugama na Ngai na wonanie mbica ya Ngai nigetha Ngai ucio ahote kumenyeka ni nduriri, ni tondu ona utekwaria ri ni tugukurora tuone ni uri na Ngai. We ni uri na maitho ma kuona, toguo Ruthu na umete kwa Ngai cia mihianano arahota kuona atiriri kindu kiria githinie wa mai mathaini ru nie ndingegetiga, ni gutwarana nake ona kana ni aranjira njoke ndigwitikira gucoka, ni tondu nie mwene ni ndirona kindu kiria nie itangetikira gutiga. Uguo niguo ndirenda gukwira atiriri mutugo wa mundu umwe wa mbere njiguite angenetie na ngaigua Ngai akiaria thiini wa ngoro yakwa ni mutugo wa Naomi uria wahotire gutuma Ruthu one kindu kiu ekurumirira, na ndekwenda kumenya na ndekwenda kumakakana ni aramwariria kana ndaramwariria.
kwaria ndirenda ku imagine karugendo karia mathire mariere atekumwariria nie ingeromerera mundu taranjariria ri no ndigwo niki nomereire undu uria ungi wa keri angikorwo ndari kindu araromerera ndari kindu araromerera Ruthu ari nakio ri no ndigwo niki arumagirira no muthikiriria wakwa ningwenda gukwira muthenya wa umuthi ati ari na maitho makuona kiria kiari thiini wa Naomi na akaigua kindu kiu ndangigitiga na magithie rugendo nake over muirueri ndari kindu onete thiko icio ciothe aturanetie na anyina mother in law na muthuri wake atanakua ndari kindu onete gia gutoma atue itua ndari kindu onete nyina amerire o maita manini agetekira we gucoka kwi ngai ciao na kwao mucii na akona muthuri ungi tondu maitho make gutire muthenya mahingukite mwari wa ithe witu maitho maku no mahota kuhinguka nigetha wonage kiria giri thiini wa mwito uyu twetetwo kana thiini wa uhonokio uyu tuhonoketio nigetha no maundu rira maritu hamuno ri ndungigaruruka ta ofa ndungigaruruka ta muiriwe wa Ruthu ndungietekira kugaruruka ndungietekira tondu ni kuri kindu wonete muru wa ithe witu na mwari wa ithe witu ndenda gukuringiriria atiriri reke maitho maku mahinguke nigetha ugwate kuona undu utongoria we thiini wa Mwathani warikia kuwona ri nduri makaga kana irima ni ciaraiha nduri makaga kana mekuru ni yarika we ni urithiaga rugendo tondu ni uramenya kuria wititwo na ni uramenya uria watwitire athire gututhondekera handu mahinda maya turatura ni mahinda moru muno ni mahinda meru no gwati ni mahinda twagereire twike toria kiugo kirauga Paulo arauga atiriri we redeem the time for the days are evil matukuma turatura ni momeno gwati uria munene koguo ni twagereire kumenya no watwitire niko twetirwo nigetha tutikae kugaruruka nawe utokite thiini wa Mwathani umenye no time cia ritho nigetha agire kanitha maundu maria turona ni maundu ma kwihariria ta muhiki etereire muhikania ni tondu no kenda gikoyothe agire kanitha wake na maundu maria marekika muthenya wa umuthi ni magutumenyithia ati Mwathani akirie gucoka wewe na Mwathani tua oitua ta Ruthu na ndukae kumaka Ruthu ndiakiromereire nyina na magithie na nyina kiugo kia Ngai kirauga atiriri nyina ari na ngoro ena ruo tondu agithie Bethile agithie Moabu ri ari na muthuri na ari na ciana no agicoka Bethlehem ya Juda ri ndari na muthuri na ndari na ciana it was very painful ni undu wari na ruo muno thiini wa Naomi remember Naomi ari bitter ona mathie na makinya bururi ucio ri na tungwo ni andu mamukeneire ri amera gatigai kunjita Naomi njita imara no cio niwe urumereirwo ni Ruthu tondu bado ni ari na kindu thiini wa ngoro yake na riri no tondu wa ruo ruria aiguite rwa gukuo akauga tigai kunjita Naomi njitai mara Ngai arotuteithia Ngai uria twetete arothie na mbere na gututeithia thiini wa tabarire no ya kwenjera kiugo rekei twenjere kiugo na tugathikiriria kiugo na tukareka kiugo giturutire wira tondu tungeigua na twage gwetikiria kiugo giturutire wira nikiriaga gututeithia tungiaga gwikira kiugo kiu ngoro-ini citu gitire tuteithia ni twetikira guthikiriria kiugo na twetikira kuoya kiugo kiu na twikira thiini wa ngoro citu na twetikirie kiugo giturutire wira nigetha kiugo kiu gitucenjie na githie na mbere na gutuhe hinya twirugendo-ini githie na mbere na gutunyitirira twirugendo-ini maundu marituha ithue turi rugendo-ini maundu mahutha ithue turi rugendo-ini ona hindi ria turahungura mukuru we ndumata ya gikuo kiugo kirauga atiriri ugwati ucio wa ndumata ya gikuo ri Mwathani ndaritutiga koguo tutire na kindu gia gwitigira tungigitigira ki na Mwathani ena irikaniro iria atuhete Ruthu ari na itua ndamakaga kana marathie kukomako kana marathie guikarako no undu mwamenyaga ni atiriri kindu giki ndonire gethiini wa maitu giki ndigutiga giki ni ngurumirira nginya ngona muico wa kindu giki koguo athire ataramaka na ithuĩ rĩngĩ nĩtwĩmakagira rĩngĩ nĩtũiguaga ta twakinya muico rĩngĩ nĩtũiguaga maũndũ maritũha Jesu arauga atiriri let not your hearts be troubled believe in God and also in me korwo no tumwitikie Jesu
mũtangĩke ngoro tondũ nĩ mũnjĩhokete na nĩ mwĩhokete Ngai ũcio twĩhokete rĩ hamwe na ithuĩ na Ruthu rĩ ndamenyaga rĩngĩ ũhoro ũyũ ithuĩ tũĩ atĩ ndũgatangĩke ngoro ndamenyaga reke nyue tũmaĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcokereria nĩngũthiĩ na mbere na gũkwĩra kiugo kia Ngai kimwetu nĩ muoyo nĩ kimũri gĩtũmũrĩkagĩra njĩra o ũrĩa ũrakĩigua gũgĩthoma ona gũgĩtaũkwo noguo gĩgwakaga makĩria nyitanagĩra na Kĩarie wa Prestige o mũthenya tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo agĩkũrehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ igatambũrũkia kiugo igakĩenjera we nawe ũgataũkwo ũndũ ũtaroĩ kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Muthikĩrĩria wakwa ndakwĩra tũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ twĩhokete Ngai tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo tuthiĩ na mbere na kwenjera kiugo tuthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria tuthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa Ngai arenda itua rĩa Ruthu wathiĩ na mbere na gũthoma maandĩko macio Ruthu 1 ũthiĩ nginya 2 nĩ ũkuona maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire Ngai amwĩkĩire maũndũ manene mũno na akinya kũu athire na kĩrathimo gĩake gĩkĩoneka ona angĩkorwo Ruthu ndakĩgeire na mũthuri ona angĩkorwo Naomi ndakĩgeire na mwana wa gũkahikia Ruthu nĩ ageire na mũciĩ na akĩgĩa na mũciĩ mwega na ũndũ ũrĩa mũnene na ũngenagia rĩtwa rĩake rĩgĩtigwo Biblia-inĩ nĩgetha tũthomage ngĩrĩkia tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia mũthikĩrĩria wakwa ũthome kiugo thĩinĩ wa Efeso 1 mũhari wa 18 kĩrĩa Paulo acũthĩrĩirie andũ acia Efeso akiuga maitho mao ma ngoro mahingũrwo their eyes of understanding akĩmahoera mahingũrwo nĩgetha mahote kuona ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mwĩto wao na kĩrĩgĩrĩro ũthome maandĩko macio ndakũhe ndũkage gũthoma thĩinĩ wa Efeso 1 mwari wa 18 na niĩ noguo ngũmũhoera na niĩ no ndĩrehoera maitho makwa mahingũrwo na maku mahingũrwo ma thĩinĩ tũhote kuona ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩgĩrĩro mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia na nĩ twakũinamĩrĩra nĩ ndahoera mũthikĩrĩria wakwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ aigua kiugo na nĩ njũĩ nĩ egũtua matua mega na matua ma gũtũma Ngai amatĩe nĩ ndakũhoera mũthikĩrĩria wakwa Ngai agũteithia ona niĩ andeithie nĩgetha uhote gũtua matua mega na matua ma thayũ Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega amen. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television. Kiugo kia Ngai kimwetu nĩ muoyo nĩ kimũri gĩtũmũrĩkagĩra njĩra o ũrĩa ũrakĩigua gũgĩthoma ona gũgĩtaũkwo noguo gĩgwakaga makĩria nyitanagĩra na Kĩarie wa Prestige o mũthenya tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo agĩkũrehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ igatambũrũkia kiugo igakĩenjera we nawe ũgataũkwo ũndũ ũtaroĩ kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ waku gũthikĩrĩria ona we ũkwĩroreire kĩpindi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩrie ũhoro wa kiugo kĩnene mũno kiugo kĩa goro
kiuga ati kaini ati ya matua maitu ningwihoka ni warathimika muno hwaini wa umuthi kana rucini rwa umuthi kuri aria mari mathaa ma rucini nijui ni warathimika muno na no ngwihoe ugakorwo hamwe na ithui mathaa ota macio mathaa imwe ma Pacific Wave na Kenya wakorwo gwi thaa 11 cia rucini no nyenda ukanyitania na ithui thiini wa mutambo-ini thiini wa tabarira iyo ya kwenjera kiugo kia Ngai muthenya ungita uyu wa Jumamosi. Ngai witu akurathime na gwike wega na uthii na mbere kwirurumukio horo wa kiugo kia Ngai na njui ni gigukurutira wira. Amen. Kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona, kinya Jordan, Saudi Arabia, kinya Massachusetts, Kimede, kinya Hadege Gatodo, Nairobi, kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Naithwi #1.